We cannot stop the idea which time has come. 2022, God willing, is William Samoei Ruto. Wakati umefika, tushike Mheshimiwa Ruto mkono. Nĩ mĩario ĩno ya ambunge a kĩama kĩa ODM kuma gĩcũa-inĩ iria yonekanĩte kũnyitithia thing'a ũteti wa mwaka wa 2022 mĩaka 4.5 kamũiria a Kenya macokeire bĩ-inĩ. Ambunge aya Aisha Jumwa wa Malindi, Jones Mlolwa wa Voi, Ali Mbogo wa Kisauni na Danson Mwashako wa Wundanyi hamwe na gavana wa Taita Taveta Granton Samboja wa Wiper matĩtĩrithĩtie nĩ makanyita Ruto mbaru aingĩre thingira wa iregi mwaka wa 2022. No kũringana na mũthathaũri wa kĩũteti Milton Njoroge, munini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra mũno kũnyitwo mbaru gũkũ tondũ ũteti wa bũrũri no ũcenjie na njĩra nene kũngĩgakinyĩria mwaka wa 2022. Ruto ndagĩrĩire kũrelax tondũ Odinga nĩo kamwena witũ, tondũ opposition nĩ ĩramũsupport. Agĩrĩire gũthiĩ even further, agĩrĩire gũtuĩka even stronger. He's a young man. Agĩrĩire gwĩka campaign yake o akĩrutaga wĩra, tondũ kahinda gatiga campaign wambĩrĩrikane. Campaign ĩrĩa agĩrĩire kũruta mena Uhuru nĩ development, and through development monia Kenyans what kind of a future marenda kũhe bũrũri wa Kenya matana mwabici. Mawoni maya nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ wakiri Maingĩ Kamau ũrĩa ugĩte mwaka wa 2007 na mwaka wa 2013 ũteti wa bũrũri nĩ wagarũrũkire na njĩra nene thikũ nini tu mbere ya gĩthurano. Ihinda rĩrĩ political alignment iria irakorwo kuo ti permanent, no temporary, na tugakinya 2022 nĩ gũgũkorwo gũcenjetie andũ aingĩ maũndũ maingĩ mũno, andũ makahikania gĩsiasa, andũ makadivorce gĩsiasa, na andũ makahika makĩhikũkaga tondũ siasa cia bũrũri wa Kenya nĩ imwe ciria cikoragwo very dynamic, atĩ ũrĩa gwakio ũmũthĩ rũciũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũpredict gwake atĩa. Na rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere kwarĩrĩrio. Mũmbunge wa Saboti Caleb Hamisi nĩ okĩrĩire arĩa mambĩkĩte ũteti ũcio akiuga nĩ maracokia bũrũri na thutha. Hamisi oigĩte kĩrĩa bũrũri ũyũ ũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũthii na mbere ũrĩa ũkumana na ũiguano wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Wale viongozi ambao wanashinda kila mara wakiongea mambo ya 2022 ni lazima waache ili hii nchi iendelee mbele kiuchumi. Mĩario ya Hamisi ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru wa ODM Edwin Sifuna ũrĩa ugĩte ihinda ti ikinyu rĩa kwambĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2022. Ũteti ũyũ wambĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũcera gĩtarũ kĩa Nyanza kũmatia ũiguano wake na Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.